Ni muthenya ungi mwega tugikunyita ugeni guku kwa Inoro TV wa mwanya kumenya ni ati umuthi ari muthenya wa keri tukoragwo tukirongoreria makeria ciigie uhuri wa biashara guku bururi-ini na kogo muthenya wa umuthi tugukorwo tukimulika uria maundu makoretwo maikaire mwaka-ini ucio wa 2024 na ni tugukorwo na ahuri biashara thiini wa studio citu aria magwikorwo magituteithiriria kumenya kana hihi biashara ni iradandukire biashara ni irarugamire kana hihi ni guthie irathire thi nie jetagwo Wambui wa Macharia na ni jetagwo Muriuki wa Muchoki ririkana no twari kuhitukira mitambo yitu yo kinyaneria Wambui wa Macharia Muriuki wa Muchoki kana nginya Inoro TV tuko tukirogororia imwe cia ndumiri icio tugithi na mbere na direct itu muthenya wa umuthi makiria yoguo tuko tukinyitana na andiki aito a mohoro kuria matura-ini thini wa kaunti itiganite nao matumenyithie muingi uruga ata iguru rigie riera ria wonjoria kana biashara mwaka uyu twerekeire kuinikiriria jetagwo Muriuki wa Muchoki mbere ya twajiriire twamba tukumenyithie na njira nguhi mohoro maria turi namo. Muingi matura-ini matiganite makiri thiini wa gitaro gia gatagati ga bururi ni uthite na mbere na kuonania marakara ita njira ya kwiturura amwe atongoria athure makiagu ikinya matura-ini na ukorwo magitwara tafarira itiganite cia uthii wa na mbere na aria mathie marakorwo na ihinda irito kugeria kwendia tafarira cia thirikari ona kana kwaria cia mutongoria wa bururi William Ruto. Atoria Victor Kenothia ratariria riu muingi ni uritio kunyihanyihia marakara na witikire atongoria kumariria. Atongoria athure makoretwo makigerera ihinda iritu ria kwaga gwikinyia matura-ini mao ni gwitigira kugiririo ni muingi uria utari urathirwo ni matukuya. Mubunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu akiuga gitumi kimwe gicungiriirie marakara kuri muingi ni hamwe na kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na tafarira imwe cia thirikari nene iria ironeka kurakaria Kenya. Ni turaigwa twina karuo ni turecokia farafara cia mau tumathondekere cia kwamire nyamwenda gwitwo shana ci marathi thibitari makaga dawa ndiraruta wira ni tucoke NHIF. Maafitha thirikari na bunge aria meyumiria kuri muingi kuruguria tafarira imwe marakorwo na ihinda iritu ria gutetera president William Ruto no uyu ni minister wa migunda Alice Wahome na mubunge wa Maragwa Miri wa Maua. Mutigane na rusamio ru muoyete rwa kuhura thirikari wira ni tukuruta kana tutikuruta wira ni tukuruta kana tutikuruta murungathio tigututeithia tutiro ndonge turenda maendeleo miaka 5 engigathira tukona siasa na hatire maendeleo mutaniuliza swali bara yoka turwe na yathire tuingira wira-ini tondu bara ti ucuru kana ucuru okiroko thaa mugwanja na hwaĩ-ini. No kuringana na murugamiriri wa gikundi gia kuhurana na ndutu bururi-ini Stanley Kamau muingi riu wagirirwo ni kurikiria marakara na witikire atongoria mamarutire wira amu ni magatua itua githurano-ini kia mwaka wa 2027. Twitikire andu aria no maravotire yes kana maravotire no makirehe basari citu tumetikire moke marehe basari tutige kumaigata. Giribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Niguo gweturira mieke ya mawira mbeu njithi kuria thiini wa kaunti ya Nyeri ni moritio kuyukia ureithia wa thamaki matura-ini kuona thoko yayo irathi na mbere ya ndandukite o gwakia ritana riri rikitio ni arunao aria mari biacara-ini ino iria ona thengia ucenjia wa rira ikoretwo kimateithia gutindika miturire yao kwa ihinda na nginya kwiyandika mawira. Marikitwa mohoro kuma kaunti ya Nyeri Kamau Mwangi ni acereire murimi umwe wa thamaki thiini wa kaunti ino neno ni riboti iria tuhariirie. Guku ni itura-ini ria Kwajei Kieni ya irathiro. Kieni giki ni kiria kaingi kihutagio ni riua inene na mai magakorwo ari thina kuoneka. No gatagati-ini ka ikaria guku ni Washington Maina
Maina uria ukoretwo uyukite urimi wa ciũngũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu arauga thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ciũngũyũ nĩ ĩtũmĩte we kũgeria gwĩtiria marũrũ ma riũa rĩrĩa rĩakanaga gũkũ na agatuĩka mũrĩmi woma wacio. Hatchery ĩno yakwa nĩrahota kũsupply thamaki na kwendia thamaki counties nyingĩ within Kenya, kũndũ kũraihu Kitale, Voi, Kilifi, Ndeturedia. Ũiyũkia wa ũrĩi wa thamaki gatagatĩ-inĩ ka aikari a gĩtaro kĩa gatagatĩ arauga nĩguo ũkoretwo ũtindĩkĩrĩirie we kwĩhanda gatagatĩ ka mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire ũrĩmi ũcio ũrĩa ambĩrĩirie rungu rwa mũbango wa thirikari wa ABDP ũrĩa ũkoragwo ũrongoreirie ũkũria wa thamaki matũũra-inĩ. Andũ aingĩ rĩu nĩ marahota ku understand, maranyita nutritional value ya thamaki. Tukĩgetha thamaki, demand ĩrathi ĩgrowĩte. Demand has been growing within this region. Tariu gũkũ nĩ Kieni East, kũndũ ũtangĩeciririe ũhoro wa thamaki, andũ nĩ mararĩa thamaki. Nĩ kũrũmĩrĩra ũhotani ũyũ worĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũrika ũrĩmi-inĩ wa ciũngũyũ nĩguo meyandĩke rĩrĩ kũgĩte na ũkunderu wa mawĩra bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra wĩna macokio, ũyũ nĩ wĩra ũngĩkũrĩha, ũyũ nĩ wĩra ũngĩhota kwandĩka. Niĩ ndĩ mũyuthi nĩ ndĩreandĩka na wĩra ũyũ. Kũrĩithia thamaki ti ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũrabatara tu gũkorwo na skill ĩyo kana ũũgĩ ũcio. Thamaki nowadays nĩrakorwo ĩkĩrĩo mũno, nĩrakorwo ĩgethwo na nginya nĩraga. No na kũrĩ ũguo Maina arauga ũcenjia wa rĩera nĩ wĩyumĩrĩtie ta kĩhĩngĩca kĩnene ũrĩmi-inĩ ũyũ, na yuthi makĩrika kũrĩma ciũngũyũ nĩ mekũbatara motaro makinyanĩru kuma kũrĩ ataaramu nĩguo matigakue ngoro na igeria-inĩ rĩa mbere. Either gũkahiũha mũno kana gũkaheha mũno, na thamaki ĩngĩhĩtia ihiũhĩrwo mũno mũthenya na ũtukũ ĩheherwo mũno nĩ gũkua ikuaga. Mũgũnda ta ũyũ witũ kĩrĩa twĩkĩte twembracĩte solar energy. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ na arĩmi makĩria wa 4,500 a ciũngũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kũngĩ kuo itinga rĩa macani rĩa Gacarage mwena wa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩrĩo rĩratongoretie harĩ marĩhi ma bonathi bũrũri mũgima kũrĩa mararĩhirwo ciringi 60 na ngiri kana 32 na ing'otore 80 kuma mũigana wa ciringi 45. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ hamwe na arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na hahũ atĩ marĩhi macio maya gũikũrũka nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtabanio thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani. Joseph Wachira nĩ aneirie na amwe arĩmi a macani gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ĩno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa itinga rĩrĩ rĩa Gacarage Kĩnyo na Kĩgumo rĩrĩa rĩrekĩte wega makĩria guothe bũrũri-inĩ, akũria macani makĩoneka gũkenerera ũhoro ũcio. Ingĩkorwo itarĩ nyingĩ nĩ ũmenyaga maũndũ ti moru. O hamwe na gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa thaĩrĩra ya bataraitha kĩrĩa maratũire metĩtie. Nĩ tũramakĩte tondũ mbeca cia bataraitha nĩ yacerithĩirio mũno, no rĩrĩa andũ a KTDA matongoretio icemani twa Gacarage Factory mbeca icio twahotire gũcokerio. Nĩ twerwo ũhoro wa gũtua macani quality, na ũguo nĩguo tũgũthingata kũhuhĩra ndawa ici cia ria, twerwo tũtikahuhĩre nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩthũkia tĩri witũ. Tũrĩ nĩ tũteithĩtie mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ciana citũ, nĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ project citũ cia maĩ thigũkũ nĩ tũheaga andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa arĩa mena mawathe. Haha rĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa marendirie macani kuma ciringi mirioni 900 nginya ciringi birioni 1.4 mwaka ũyũ itanarutwo maruta. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ na arĩmi aya mena hahũ ya thikũ igũka nĩ ũrĩa thoko ya macani kũhutio nĩ mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kũgathĩkwo ũrĩmi-inĩ wa macani. Ũngĩtara 1% ya Gacarage ũrĩcai ũrĩa tũrendetie thĩinĩ wa thoko, that is coming to about 18 million. Mbeca icio twarĩha ciake, mũndũ ũraheo mũcara nĩ thirikari, wabici aranwo nĩ thirikari, athiĩ kũhũthĩra mbeca icio nake. Ũhoro wa kuga director mathura T-board igũra directors megũthura na committee members, ũcio nĩ wĩra wa kambuni. Ona kuga director mathuragwo kĩpindi kĩa maita merĩ kĩa mĩaka 3 kũu nĩ kwĩhenia marehenia.
to director cio ro kamunya Macani. Thengia wa githii giki gia Gacarage gukorwo kiratongoretie bururi mugima na bonathi ya ciringi 62.8 urugamiriri waguo urauga thirikari ingithi na mbere na kuingirira mogaruruku ma kuramata macani ni uhoro ungikorwo gicokia umithio uyu na thutha. Ngiribotera Inooro TV kuma githii-ini gia Gacarage Kinyona Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nake mwandiki munene wa ngwataniro ya aruti wira guku bururi-ini Kotu niwe Francis Atuoli ni okiriire thirikari cia kaunti ya Nairobi na nginya Mombatha kumana na kiria ugite ni kwaga kwari na mitaratara miega ya kugania giko. Akiaria kigomano-ini kia wonjoria rurenda-ini rwa Afrika irathiro kiria kirahanikire kaunti-ini ya Githumo, Atuoli augite kimwe kia maundu maria maracungiriria onjoria kwaga wendi wa kuigithia guku bururi-ini ni wagi wa mitambo miagiriru ya gute mai ma giko. Is the dirtiest city in East Africa now, currently as I'm talking. And these two cities, Mombasa and Nairobi, is led by young people. This is when you tell me about young people, oh, we want young people. Hopeless. Unbelievable. Unbelievable. The city like Nairobi where I was born, if you look at it, it's unbelievable. And these people are on planes always going to Europe. I don't know what they see in small cities outside there. And you come at your place, you are going to your house, there is a heap of garbage, and nobody is talking. And people are paying rates, including me. People are paying taxes. Tukimoka kaunti-ini ya Githumo tucoke guku studio kurereda uikia mukiro uria ungi wa studio wa Boy ni thagathagite o wega na ageni yake twajiri nderetire twina muthenya umuthi tugithurima uria mwaka uyu wakorwo wathira uikaire hari ria wonjoria kana biacara na matanya ma onjoria hari mwaka twerekeire wa 2025 magienda maundu makorwo maikaire atia. Boy, mwarano wako. Ngatho muno mucoki ni tondu wa gututwara wega mwena ucio na togo wakorwo kiuga ni ati tukurika ndereti-ini ino ya muthenya wa umuthi na ageni aria aitu aria mari thiini wa studio no wega gukumenyithia ati ona wandikia mohoro mari matura-ini matiganite ni tugukorwo tugithie miene yo niguo kumenya nawe we wita mu Kenya hihi mwaka uyu ukoretwo ugigutwara na njira ihana atia. Na thiini wa studio ageni aria ndinao ni mundu gwitwo Simon Wainaina ni mundu tukoretwo tugitwarana nake thiini wa tafarira ino. Karibu sana mundu gwitwo Samuel Wainaina. No hono turi na Simon Njoroge uria nake ni chairman kana muikariri giti wa kiama kia ene irabu guku bururi-ini na nio tugukorwo tugitwarithia nao ndereti itu muthenya wa umuthi. Na koguo tugithie ndereti-ini imwe kwa imwe mundu gwitwo Wainaina, karibu sana thiini wa studio citu muthenya wa umuthi na no nyende ututaririe hi ugeri gutucorera mbica yoria uhoro wigi wonjoria ukoretwo wikaire guku bururi-ini hinda-ini riu ria mwaka ucio wa 2024. Ni ngatho muno wa Boy ngeithie eroreri othe a Inooro TV handu maruma Kenya na diaspora na ngeithia andu agwitu riri Icua, ngeithia Oro Ward, Kipipiri sub county, Nyandarua county. Ni ngatho muno ni undu wa mahinda maria tukoretwo namo mwaka uyu ku invite tukorwo tukinora na meciria gacokia ngatho kwa njira nguhi kuma riria mwaka ukiambiririo guo kwari na wasiwasi muingi muno tondu Kenyans na international community andu ni mamakite muno ati Kenya tutikota kuriha runi rwa Eurobond ruria rwa machuaga mweri wa iri na ciringi yanjiriirie ihuthite muno ukompete na dora ginya kundu yacuneire 160 shillings to a dollar. Koguo tukianjiriria na mathogora me iguru muno kana inflation iguru muno kana urito wa muturire. No riria thirikari yacokire gukomba runi rungi rwa goro nigetha turihe ru Eurobond ira ya machuaga rwa $2 billion tukiona ciringi yanjiriria kugia na hinya na niguo yaumire ciringi 160 ginya giuka riu hari eri 129. Koguo ni tuonete kuma January ginya riu tukihinga mwaka
thogora wa muturire kana niguo witagwo inflation ni ukoretwo ukigwa kuma 9 nginya mweri wa 11 riu ni rari 2.8%. Of course Kenyans ni marakiuga ni muratwira thogora wa muturire ni ugwite, inflation ni igwite, no niki turarega kofi ni ho gwenda guka gukuria tondu gwiciria ni undu tutigite na kiriga kinene tukimenya ati ni turerwa inflation ni thiete thi no wathikiriria a Kenya titamaramenigwa gitumi ni kihihi heito nyingi tondu uria inflation rate kana thirikari computaga inflation no korwo ni tofauti muno hihi na maisha ma majority ya Kenyans tondu onaga thirikari kaingĩ tindaga igitwira ne tuge administration ile rathana ni Kenya Kwanza makauga makioya wathani ukindu miaka 2 mithiru ri mutu wa gima tondu wereagwo muno wale kindu 170 riu ni ukinyite kindu 120 130 packet ile ya kilo 2 no riu ukarigwo muturire wa a human being ri no kuria ngima. That's the big question. Ogoro mutu ni ugwite ri indo iria ingi ni igwite ni tuyo ngoro ni dawa itigwite na dawa uhoro wa ndwari ni affectaga andu othe school fees itigwite ni affectaga andu aingi na maundu mangi maingi nginya no uhoro wa mihumbire nginya uhoro wa irio ci wathie mikawa-ini nginya na ndore magikuagwo ni public transport ri maguta tondu ni maumire ciringi 200 ri kuri ndi petrol yakinyite 120 riu irauma 180 nie tondu na nuance na hwero ni hopaga ina matatu ri ndio ndona matatu igwithitie bei na hau niho Kenyans maroria ni mwagitira statistics ya Kenya National Bureau of Standards inflation ni negwete ciringi ni twekete stronger against the dollar na major currencies. How come mihuko itu no mihuthu na anja ni yo ati uria inflation yitaragwo no ikorwo iteko affect andu aingi tondu ni tugeta ru rent ni tumagira about 30% depending na mundu mushara wake kana income yake koragwo hari andu aingi aria mena guku thi ni matumagira kindu 30% ya besha ciao kuri rent gutire radio dio gwithitie nyumba niona andika nyumba kamwe ngoragwo nako ndire ndaguithia riu koguo maundu macio ni maratariria niki na nie gaezo zieti no ria MP wa Kiharu araugire Ndindi Nyoro ni tutige maundu maingi ma githungu mako gukuti statistics leke Kenyans ordinary mama boga mundu wa boda boda atwire economy ni njega kana ti njega. Ni ngatho muno mundu gwitwo Mr Simon Njoroge, karibu sana guku kwa Inooro TV. No na beno nyende ukorwo gitwira hihi mwaka ucio wa 2024 biashara makiria muno ene irafu maraigwa guikaire atia? Thank you so much Wabui. Na negucokia ngatho nundu wa kunjita kwa Inooro. Ano kiha kaundu tugaga Inooro ni ruwi na gwiciria Inooro haria mukinyete ru ni nyumwe top. Koguo hongera kwenyu ni wira uria muraruta mwega. Hamaritwa ni Simon Njoroge ni chairman wa kiama gitagwo Balita Bar Hotels and Liquor Traders Association. Kiama giki tukoragwo twi in 42 counties na ndina andu 50 50 aria me kiama-ini county icio 42 na aria mako maigite biashara cia bar aria mako maigite biashara cia kwendia starehe. Riu tutigwa ni biashara cia bar tutiendagia njohi twendagia starehe na umuthi o makwiroreire muno ani mekundumite ngeithi na bado kwa andu angi makwiroreire akema kingi tukorwo kia Lions Club marauga umuthi no nginya tuheane uhoro wa economy ya Kenya. Nao Wambui nie ndikwenda kuga ati ni ngugathiriria thirikari uhoro wa economy ya Kenya kana uria mundu mu Kenya uria araigwa muhuko umuthi. Wambui andu aria meguku Kenya aingi ao ni mabiashara marahika na ni wega roge ha njugi ati ndetwa chairman wa andu aria makona irabu ngoragwo ndugamirire mundu uria wina license na mundu urathikiriria watho na mundu urendia njohi iria itikiritio ni thirikari. Umuthi ni ngoragwo ndi ngurubu-ini cia WhatsApp 42 no ngitara irabu icio nyingi ni kuhingwo cirahingwo namo makiendagia niki wa mbere
nĩ atĩ mũndũ wenda gũthiĩ kũhurũka handũ hwainĩ kĩndũ gĩtagwo starehe kana gacoi karĩa kũnyua wa mbere kena goro mũno tondũ nayo thirikari ĩno ĩkuo mĩaka ĩrĩ nĩ yongereire kĩndũ gĩtagwo igoti mũno koguo nĩ ithuĩ tũkĩrutaga wĩra tũraruta wa kwendia starehe nĩ gũkorwo atĩ ũrĩa mũndũ maroka makahurũka kũrĩa biacara-inĩ citũ matirahota kũhurũka na nĩ wega tuge nĩkĩ tondũ igoti wongerera indo mũno na ithuĩ manufacturer ũrĩa twendagĩria kana ũrĩa ũthondekaga njohi nake nĩongerera na nĩ kũrĩ cost ya maguta ya kũrehe njohi kũrĩa tũkoragwo nĩ kũrĩ cost ya kwandĩka andũ a wĩra ũcoke ũmenye ithuĩ na ithuĩ premises citũ woka wambũĩ na nyone mũkoragwo na demand ya maũndũ no wenda ũkorwo wĩna DSTV no nginya ũrĩhe thitima no nginya ũrĩhe maĩ no nginya ũrĩhe andũ a wĩra watara cost ĩyo na kĩrĩa ũrendia harĩa na ũrĩa customer maroka ũkamenya nĩ thirikari ĩno ya Kenya ĩkwenda pull up its socks tondũ andũ aitũ nĩ gũthira marathira in fact ũngĩthiĩ gũkũ border-inĩ ya Tanzania kana ya Uganda andũ arĩa mena Nairobi nĩ gũthira marathira tondũ andũ othe arĩa me border-inĩ mathiĩ bũrũri ũcio ũngĩ tondũ kũu magoti-rĩ kũrĩa njohi ĩrendio o bei ya thĩ wathi Tanzania taguo gũkũ gwitũ nĩ tũkwenda tũrore mũno ũhoro wa igoti wa kerĩ biacara ĩno itũ nĩ ingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo counterfeit na illicit na nĩ tũgeretie mũno kwaria na national government tondũ rĩrĩa wongerera kĩndũ mũno andũ aitũ megũthiĩ kũnyua kĩndũ kĩrĩa kĩna raithi na nĩ wega handũ hau tuge ati counterfeit na illicit nĩ cira affect wĩra ũyũ witũ mũno na kau nĩ kaũndũ gekwenda kũrorwo ũndũ ũngĩ wa mbui kamũira ũkĩnjũrĩtie kĩũria kĩngĩ nĩ kuga atĩ harĩa tũrĩ rĩu kũngĩthiĩ ũguo nyingĩ mwaka ũyũ ũngĩ andũ aitũ kana ĩno biacara tũrutaga nĩ kũhinga tũino nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV ũguo nĩguo twambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no ihinda-inĩ rĩ ndenda nyambe gũtware mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kana hihi mwena ũcio nĩ megũgĩkorwo hihi magĩtwĩra kana maũndũ nĩ marakĩhũthahũthire rikana mwĩroreri wa Inooro TV tũrĩa ngũkwĩrĩte no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra 22422 nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia uge waku kana ũkorwo ũgĩtwĩra kana biacara mwaka ũyũ nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana hihi maũndũ maikaire atĩa mwena ũcio no kwa ihinda rĩrĩ tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũcoki Hengi mũno Wambũi na ithuĩ mũkĩro ũngĩ wa studio tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya kũrongorerio rĩa rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩikaire gũkũ bũrũri-inĩ twĩna onjoria a maũndũ merĩ nĩ maũndũ tũkoragwo namo oro mũthenya wa mbere nĩ nyũmba tũbataraga gũikara wa kerĩ tũtingĩikara thĩinĩ wa nyũmba icio tũtarĩ na kamũtu magania rĩa ndina omukiro ũyũ gwa studio ũrĩa tũrigainie nake mwena wakwa wa ũrĩo nĩ ndagĩtarĩ Crispus Wachira nĩ mwonjoria wa mĩgũnda na kambuni ya Almond Estate no cio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nake nĩ mwonjoria wa mutu indo tũkorwo tũkĩrũmbũyania nacio o mũthenya karibuni sana asante sana tũmbĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ harĩ mwena waku wa biacara kana wonjoria mũno makĩria thutha wa thirikari gũkorwo kĩrugũria mũtaratara wa housing waki wa nyũmba cia raithi ũhoro ũcio hutĩtie rĩera rĩa thũgũrĩ ya manyũmba na mĩgũnda na njĩra ĩtarĩ ĩte mũno makĩria mwaka ũyũ thengio mwana mũcoki na nĩ ndageithia thikĩrĩria kwa mũno nĩ thengio nĩ tondũ wa kanya gaka nĩ tuge wa mbere nĩ kĩndũ kĩega mũno thirikari kuma na agenda ĩgiĩ manyũmba nĩ tondũ ithuothe nĩ tũĩ nyũmba nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno na gĩthũngũ maugaga nĩ basic gũtirĩ mũndũ ũtendaga shelter handũ ha gũikara na koguo rĩrĩa tũkwa mbere tũkũigua thirikari nĩ royo ndeto ĩyo na ĩkamenya population ya Kenya nĩ ĩrabatara gũkorwo na kũndũ ĩrĩtaga mũciĩ arĩa mekuo mena kũndũ maũndũ angĩthiĩ na one gwa kũiga rũbaru rwake akome nĩ kĩndũ kĩega mũno reke nyambĩrĩrie na kuga ũũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya issue ya nyũmba nĩ kĩndũ kĩnene mũno nĩ tondũ kũrĩ na demand nene mũno ĩrĩa ĩtarahota gũsupply bũrũri-inĩ ũyũ o mwaka
demand ĩrĩa ĩrĩ kuo kana bata ũrĩa ũrĩ kuo wa nyũmba o mwaka nĩ nyũmba 200,000 na kĩrĩa thoko na ndauga thoko nĩ kĩrĩa kĩrakwo nĩ sector ciothe private sector na nĩyo yakaga manyũmba nĩwe thirikari ndĩrĩ in the business ya gwaka nyũmba kana ndĩakaga nyũmba koguo supply nĩgetha demand ĩno tuonekana nĩ kũiganana ĩkoragwo ĩrĩ nyũmba 50,000 koguo kwĩkoragwo na deficit o hĩndĩ so cumulatively wathi wongereire ũguo nĩ kũrĩ na bata mũnene wa nyũmba na nĩ tuge ũũ bas rĩrĩa yoywo nĩ thirikari arĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ĩrahe ũritũ nĩ twaiguire nĩ ũndũ mwega na koguo ithuothe tũrĩ andũ a Kenya na ithuĩ tũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa sector ĩyo directly tukimenya haya thirikari nĩ gũka na mĩtaratara mĩega rĩu ĩrĩa ĩkũhũthia mũgĩre wa nyũmba ĩgiĩ na njĩra ciothe nĩgetha kagapu karĩa kathiĩ kakĩnyihĩte na koguo nĩ twakoire arĩ kĩndũ kĩega rĩu gũthiĩ na mbere niho tũgwagĩrĩire gũthiĩ tũkĩyũragia atĩrĩrĩ kweli itanya rĩrĩa thirikari yarĩ narĩo no rĩgũkinyanĩra nĩ mechanism ĩrĩkũ igĩtwo nĩ kĩrĩtwo nĩ policy irĩkũ cigĩtwo na cirarũmĩrĩrwo nĩgetha ũkinyanĩria wa kĩroto kĩu ũkinye ĩndĩ generally nĩ idea njega nĩ need ĩrĩho yagĩrĩire kũ-addresswo no nĩ yagĩrĩire kũ-addresswo na support ĩrĩa yagĩrĩire. Asante nĩtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nderetio tũrikĩre makĩria thĩinĩ wa ũrĩa rĩera mwena ũcio rĩikaire. Bona Mwangi, mũtu nĩcio irio iria ireagwo mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tuge mbembe, amwe maciriaga irĩ mbembe makarekere gĩtheri na ciangĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩkarĩa mbembe icio irĩ mũtu. Thirikari nĩ ĩkoretwo kiuga kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna atĩ inflation nĩ ikũrũkĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũkũhutĩtie we biacara-inĩ ya mũno ũcio wa mũtu arĩ icio irio iria irĩagwo mũno bũrũri-inĩ? Na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio mũciĩ ũyũ o ta mwario kwarĩtie hau mbere nĩ akuĩte nĩ rũĩ na niĩ ngũrũmĩrĩria kuga nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tondũ ndĩ mũira ũhoro ũcio nĩ ũndũ Inooro nĩ gũka kũhĩga kana kũhĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũgũtwĩta thĩinĩ wa studio kana thĩinĩ wa kĩpindi ta gĩkĩ nĩ kĩpindi kĩratũma andũ aingĩ mohĩge na mamenye maũndũ maingĩ na makũrane kũringana na ũrĩa kũrathiĩ. Thengiũ mũno no nguoya kanya gaka ngĩkĩgeithie arata akwa na family citũ cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kangĩmaiyũ na Thĩka o gũkũ tũkoragwo na Bwana Simon Chairman othe nĩ arata akwa. Ngĩkĩenda ngĩthiĩ to the point Bwana Mũchoki. Ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu nĩ wega ngũtaĩrĩrie kana nĩ wega ndaĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ 85% kana harĩ igana andũ 85 nĩo makoragwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩtwo mũtu kana rĩtwa mbembe. Niĩ nawe nĩ hinya mũno Bwana Mũchoki ona mũthuri ũyũ ndagĩtarĩ anine thikũ igĩrĩ atahũthĩrĩte kĩndũ gĩtwo mũtu kana gatheri na hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na kĩndũ gĩtwo ng'aragu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩarĩrĩrio tiga kĩndũ gĩtwo mũtu tondũ mũtu nĩ mũgwĩtĩkania nani na mũthikĩrĩria nĩ agwĩtĩkania nani nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi mũno gũthondeka kana kũharĩrĩria nĩgetha ũhote kũrĩa na ũiganĩrithie nda yaku. Na mũtu no wega kwaria mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Chairman Simon nĩ agweta o mendagia cerehe ndũngĩendia cerehe gũtarĩ ngima nĩ tondũ kũguĩ cerehe nĩ kũrĩ kanyama nĩ kũrĩ indo iria ingĩ na kanyama gakĩrĩagwo ndagĩtarĩ nĩ ũgwĩtĩkania nani karĩagwo na kĩ na mũtu. Ũguo mũtu hĩndĩ ĩrĩa ngũka haha na ndigũkĩenda gĩgĩtwo Mwangi wa mũtu akĩhota kũnikwo nĩ kũheo rĩtwa rĩngĩ gĩgĩtwo Mwangi wa mũtu no rĩega. Mũtu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩplĩaga rolo nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tareke tũranie
Bwana Muchoki ota mutaaramu wa utonga muthuri ule murata wakwa ambia agweta internationally kana tugithoma magatheti ni turaigua bururi ni ukirire no hathi guku thi kwi Muchoki na Mwangi kindu gieto mutu ti namba nene irahota kugura gitumi niki he gathina ke handu ni gwitikania na mutaaramu ati nima kuringana na hindi ria bururi warikirie kuriho kana thiri ule warikirie kuriho thiri ingi ni yokirire against dollar no hagatagati-ini na no fatare kugia na ihinda ria gutahiririo wega he kaundu kana he raini itarahutire ingi gitumi niki Bwana Muchoki mutu otamwaria ukwariti hare mbere-ini ni agwete ni wagwire no kiguaga ni namba nene muno na namba nyingi muno thini wa bururi wa Kenya utarahota gwikinyeria kugura mutu ucio bagiti iyo ciringi igana rimwe ria rateigana rimwe ria 40 ni undu waki ithuĩ andu aria me thini wa Mirini Industries na no wega ngikuire Bwana Muchoki ona ngithiaga mutu ndambitie kindu gitagwo properties o toguo Bwana ndagitari no muthiro ngikiendagia nginya na migunda iyo no wega gutheria urathi ugakora bebe handu ha igwe ni kwambatira bebe nyumu na niwe mutu gikiumaga bebe ni nyumu ungire guthondeka mutu uria mwega ni undu wa kindu gitagwo aflatoxin naki no mwaka ugure bebe nyumu na ndimuira Bwana Muchoki ino ti mihu ni ndirageire na ihinda ria gukorwo over the weekend ndikurugwita kwa Eldoret Saturday muthenya wa juma ndatindire kuu Sunday ngithoma kanitha kuu ngika uchunguzi wakwa wa biathara ikonainie guthukia muno na mutu ugithi ugikora bebe guku ngathiti ni uraigua makigweta bebe ciringi 2,500 no wathie kuria migunda-ini ikonia ria kilonite ikonia ria kilonite wathie kuria migunda-ini urathie ugakora ni 3,500 na ni ukujitikiria gwete kana njire muthikiriria witu wa rucini rwa umuthi hindi rimwe iguaga thirikari kana thirikari irari ho mbere ikintroduce kindu gigwito subsidy subsidy yokagira Bwana Muchoki kana guthairira ke uthire kiugo nigetha maiture wi kuria ni guthairira itiguo niguo ni ndari gikurukiaga subsidy thirikari yokagira bebe no murimi arathi akagura akendia 3,500 thirikari igathi igetia bebe yo igakorwo he mbeca itengete ikongerera nigetha bebe iria igwe raithi bebe icio igathi ikoyo kana ikarutwo kwi murimi igatwarwo makumbi-ini ma thirikari ma NCPB yes National Cereal Board ithui andu aria me thini wa trade kana manufacturing kindu gigwitwo mutu magathie makagura na kindu gigwitwo reduced price hau no ho Bwana Muchoki rucini rwega ingira ukwira ingiigua kana mundu uria wi kure gwitu Murang'a na kangi mana Githumo na kuria kungi ona Eldoret iyo angiiguira kana angiigua thogora wa mutu ni ukire tuko tugiuka kuri we Bwana Mwangi kahinda gatari hara no kuhinda riri kana tukenjirie ntukwite ntuko tugutwara matura-ini matiganite nigetha tugithi na mbere na ndereti no guku studio na kuria thini wa county tuigue uge wa muingi na onjori iguru rigie riera ria wonjoria kana biashara mwaka uyu tuli kwa hinda riri tugutware Naivasha thini wa county ya Naikuru Ngigi wa Nyamu nionete mweke wa kwaniria na andu matiganite gicigo-ini kiu tuthikiririe uge wao amaritwa gitagwo Cyrus Murothi muikari wa Kinogi biashara iria turutaga ni ya wonjorithia na ukobithania wa mbia na mwaka ucio urathi guthira biashara ndikoretwo ri njega
nä ikoretwo ikorokete hanini tondu nä urakora mwena customer nä rĩngĩ nĩ oka nĩ akombambia rĩngĩ nĩ aremwo nĩ gũcokia hena ũritũ ũcio wa gũcokia ningĩ ona arĩa mũrakombithagia marĩ wabanyi biacara nĩ marakwĩra mwena wao nĩ kũmĩte gũtironeka mũndũ ũcio nĩ ambecirie ũrĩa kuona kĩndũ gĩa kũigĩrĩra irio metha-inĩ ti ũhoro wa gũcokia mbia iria arakombete rĩu ũkona wĩra nĩ ũrathiĩ ũritũhĩte na nginya haya savings ũgakora nginya savings citirekĩka wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire so ũgakora wĩra nĩ ũkoretwo ũgĩcoka thĩ. Thĩna ũraumĩra kuma kũrĩ rĩngĩ products iria maragũra maica gũkorwo makĩambata igũrũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩraga rĩngĩ nĩ agĩraga mũrigo ta Nairobi agakora mũrigo nĩ wambatĩrĩte rĩngĩ bei ya mũrigo ũcio akĩambata-rĩ ũngĩũka gwĩka ũrĩa customer gũkũ-rĩ customer aramenyerete bei ĩho ya tene mũndũ ũcio nginya kwendia mĩrigo yake ĩgakorwo ĩ thĩna. Marĩtwa nĩ Gabriel Njũgũna kuma itũra rĩa Kĩnũngi mwena wa Naivasha. Biacara nĩ cikoretwo ciritũhĩte mũno tondũ nĩ ũrakora rĩu ta niĩ ndutaga wĩra wa kwenja nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ ũrenja 50 ũkenja 100 nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno tondũ ũrakora akorwo nĩ andũ aya angĩ maritũhĩrwo nĩ mawĩra ũgakora akorwo rĩngĩ nĩ ta nyeni maroka gũkũ thoko ciragũrwo ũguo ũgakora mũndũ ũcio ona ndangĩciria ũhoro wa kwamba kwenjwo ekwamba gwĩciria ũrĩa ekwamba kũguna we mwenyewe rĩu hau nĩho hakoretwo he haritũ mũno ũgakora akorwo nĩ mawĩra marĩa mangĩ mathũka magathũkia nginya mawĩra marĩa mangĩ ũgakora maica hau nĩho mararitũhĩra mũno. Marĩtwa njĩtagwo John Kamau mũikari wa gũkũ Kĩnũngi. Wa mbere njuge toguo mũtũrĩre ũthiĩte ũritũhĩte ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩtũhũthahũthĩrie mũtũrĩre mũno makĩria okorwo nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ maguta maikaikũrũke na okorwo nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ thoko ta rĩu gũkũ andũ aingĩ tũriragaga na ũrĩmi na rĩu kĩrĩa ũrĩmi ũngĩthũka na biacara ũkoraga nĩ cioka thĩ tondũ andũ a biacara mahotaga gũkorwo makĩrũgama nĩ ũndũ wa rĩmi okorwo nĩ nyeni ta icio tondũ gũkũ mostly cash crop ĩkoragwo ĩ nyeni nĩ ũrakora nyeni citirĩ na mbia nyeni nginya nĩ ĩragũrwo ciringi 200 ũndũ ũcio wagĩtũma biacara ĩkorwo ĩritũhĩte mũno. Marĩtwa nĩ Charles Kamau Maina ndĩ mũikari wa Kĩnũngi thĩinĩ wa Naivasha na kwenda kwarĩrĩria ũhoro wa cost of production ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiĩte igũrũ mwaka ũcio ũkoretwo ũgĩthira. Indo nĩ cikoretwo cikĩhaica na rĩti nene na ũgakora rĩu indo okorwo nĩ ta maguta me igũrũ rĩu andũ arĩa magĩraga indo ũgakora nĩ maroka makendia indo goro okorwo nĩ indo ta cukari ciaikara cikĩambataga cigĩikũrũkaga thĩ maguta ma kũruga mĩtu na ũgakora bado igoti no rĩnene rĩu thĩinĩ indo cioka thĩinĩ wa okorwo nĩ itũra ta rĩrĩ ũgakora andũ matirahota kũgũra tondũ rĩu ciathiĩ cikĩambataga cigĩikũrũkaga cikambata rĩu tũngĩhoya thirikari angĩkorwo no ĩhote gũtũteithia indo cihote gũkorwo cigĩthiĩ thĩ nĩgetha mwananchi wa kawaida ahote gũkorwo kũji-sustain nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩenderea wega. Marĩtwa njĩtagwo David Maira wa Kamau na njikaraga itũra rĩa Kĩnũngi ndutaga wĩra wa gũtuma iratũ thĩinĩ wa Kĩnũngi East. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona biacara nĩ inyirĩkĩte mũno nĩ tũrĩ na kĩeha mũno nĩ tondũ twarora mĩena yothe biacara nĩ irathiĩ inyirĩkĩte mwaka ũyũ rĩu nĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ agĩkorwo biacara nĩ gũkĩhinyĩrĩka rĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩnũngi rĩ nĩ tũngĩenda o ũndũ ũmwe nĩ tũngĩenda ũteithio. Ũcio nĩ uge wa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Naivasha kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũkũ studio na ithuĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo ndagĩtarĩ rĩenda gũka harĩ we. Mwaka ũyũ thirikari mũno mũkoretwo kiuga ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkũrĩte inflation ĩgaikũrũka no na gĩcunjĩ kĩnene nginya biacara nini MSMEs ikoretwo ikiuga itikoretwo ikĩigua effect yo ya inflation gũkorwo ĩgĩikũrũka. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ makoragwo makĩhutia kana makĩhũthĩka kũrora ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũikaire nĩ ũhoro wĩgiĩ interest rates cia mabengi na gĩkĩro kĩa ũkombi wa mbeca kana borrowing. Ũhoro ũcio ũhutĩtie thũgũrĩ ya mĩgũnda na manyũmba na njĩra ĩtariĩ atĩa? Thengiũ mũno bwana Mũchoki. Reke njĩre athikĩrĩrio economy na gũkũra kwa economy kũrĩ njĩra ngũrani ithimaga na nĩ ũndũ wa bata
ithuothe tumenye atiriri nigetha tuigue economy kana wonjoria ni ukurite na ni uratuteithia ri aria mari thirikari-ini na utongoria-ini ri reke metikire gututhimira ukuria wa economy mataguthie thiini wa njira ya infrastructural development tondu riu tuge ungirora ati inflation ni irathimwo na kuringana na barabara cigana twakite kuringana na thitima cigana tunyitithitie andu those are infrastructural development no mundu wa kawaida guku thi tukwenda kuigua mutu ni turahota kuugura na tutingihota kuuga ati kweri ni tuhimbiirie kuhota kugura mutu riria ciringi ni yagia hinya no taxation regime ni yacenjia tondu gwacenjia taxation regime yanyihia mbeca iria cie muhuko-ini wocio ni ukaneo mwena uria na ugatunywo mwena uyu status igaikara ikarite kindu kimwe na kau niko kara contribute gutuma kuigue andu maraigua ni kukurite economy no tutirameigua ni tondu wa uria irathimwo naguo njuke hau auga ni tuhutitio ni ndeto iyo ni tuhutitie bwana Muchoki na ithuĩ ta kũrĩa Armodi tũgĩaka manyũmba twaka manyũmba tukakĩra andũ nyũmba cia gũikara twendagia mĩgũnda na twĩ ona bũrũri ũyũ tũĩ Armod na nyũmba cia affordable iria ihotekaga ti affordable atĩ twakĩanjirie gwaka ona kũrĩa 2020 rĩrĩa thirikari ino ya twĩnao ya Mũgathe William Ruto itari ho bado ne twari okuo tugiaka nyumba affordable no tondu tutagetete middle class andu acio guo no reke ngwire angikorwo issue ya taxation ni kwenderea gukorwo ikihutia mundu uyu turenderia nyumba mbeca iria irarigia nake iria net pay iria warigia nayo yakundera muthikiriria ndakuhota guka Armod agure nyumba akwamba gwiciria atiriri ini hanguthie gucaria gorogoro ya mbembe theithie mutu kiu ni kindu kimwe na koguo tungireview na ni ndonete na ni ngucokeria thirikari ino ngatho muno riria maraugire ni makugeria ku review the pay as you earn nigetha atiriri the tax area mundu arariha ikorwo at least ni adjust tondu taxation yongererwo na basic income yaku ndinongererwo then it puts you off balance hanini na koguo thirikari ingi address toguo ira na intention kuma treasury John Badi ni ndaiguire kaundu kau ga pay as you earn ni aragacuthiriria ni ngumumiriria ali waziri thiini wa thirikari ino lora kaundu kau ga taxation iyo nigetha pay as you earn ingiiko ikuruka thi ni gwika wega undu uyu ungi ni riri ni ukuigua Central Bank ni la reviewire the kiria gitagwo base lending rate kuri mafengi nigetha mafengi ri mahote kuheana mbeca na mbeca itukinyire tuhote kwenderia andu na andu mahote kugura nyumba mundu ahote kugura kaproti kau gake ona kana ona nie hote kugura mafati mahiga limiti tondu no turagika ati uguo tungirora base lending rate iranyihirio na 2 point ti figures ati iraikũrũkire na 2.5 kana a whole digit ni point ciraikũrũkire na koguo ona warora fegi imwe ni cirageria ku adjust ikauma 14 16 igaikũrũka hanini ukaigwa na 13.8 kindu ta kiu uguo no riri reke ngwire Muchoki muthuri uyu wa mutu no ri ungi wa kwendia ikeno na wacira akiendia nyumba ndangihota kuheana competition imwe na thirikari ndirenda kwaririria kindu gitagwo domestic borrowing tondu riu gikorwo thirikari thiini wa budget plan yayo niri na deficit icoke igie na intention na mufango wa kuika kindu gitagwo kuli kuika domestic borrowing then
fegi ciricũthagĩrĩria ikona cirĩ na borrower umwe muhoi mbeca umwe utangĩtĩra utagatĩra kũrĩha na arora wacira na muthuri muna mutumia muna mwanake muna uragura kanyumba na ndiramwĩria atĩrĩrĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria tondũ nĩ tũrĩ na MOU na bengi ici nigetha agũri aitũ a nyũmba rĩ magie na gwa kũndũ mangĩgĩra mbeca cia kũmateithĩrĩria kũgũra no wakinya kũu ũrorwo you are high risk tondũ nĩ marona borrower ũtarĩ risk wĩtagwo thirikari rĩu rĩ ũhoi wa mbia icio rĩ ugathiĩ thĩ ugakora nĩ kũrĩ na application cihoi cikirio nĩ andũ mahoe mbeca na maheo rũni no ti ũguo ci processirwo tondũ ũraingĩra ũguo konwo ĩno nĩ risk yaingĩra thirikari yoka ũguo rĩ akarũgamĩrwo no kuheo mbeca nĩ thirikari tondu tuthi mukirore wa student tugucoka tugicokeria tugithi na mbere na nderetio na yarira ria wonjoria mwaka ona no tũrario rĩngĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Wambui wa Macharia Inooro TV kana nginya Mũriũki wa Mũchoki Wambui nĩ ngatho mũno Mũchoki na ngwĩciria tũkuoerera kuma harĩa Mũchoki makorwo magĩtigĩra mũndũ gwĩtwo ST no igwa ndereti ĩrĩa imwe no rĩa magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mabengi gũkorwo nĩ marakombithia mũno thirikari ũkĩringithania na namba ya andũ arĩa marakorwo hi makĩheo marũni maya na no nyende ũtarĩrie ta bũrũri gũkorwo atĩ bengi nĩ irakorwo igĩkĩrĩra mũno kana ikĩiyũkia na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ gũkombithia thirikari na ũhoro wĩgiĩ gũkombithia mũingĩ ũratiga ũhoro wĩgiĩ biacara Oguo Dr. Wachira gweta ni uhoro wa ma na nĩ tuonete governor wa Central Bank Dr. Kamau Thuge ena thĩna mũno wa kũthaitha mabengi magũithie bei ya mbeca nĩ mabengi nĩ mbeca mendagia tondũ mabengi nĩ brokers tondũ mekaga broking bengi cioyaga mbeca kuma kũrĩ andũ arĩa marenda gũsave nĩ mũndũ arenda kũiga mũthithũ koguo cikoya mbeca kuma kũrĩ andũ arĩa marenda kũiga mũthithũ nĩo savers cigeterera andũ arĩa megũkomba koguo mũndũ ũyũ waiga mũthithũ rĩ akaheo ka interest for example 2% nayo bengi yatara expenses ciayo ciothe na profit margin rĩ tondũ bengi itirĩ ni charity bengi cihingũrĩtwo nĩ ene shareholders mathondeke profit koguo rĩ bengi cithondekaga mbeca atĩa kuoya mbeca cia savers na bei ya thĩ cigakombanĩra na interest ya igũrũ igathondekaga spread rĩu governor kuma kĩndũ mĩeri ĩno ũguo kuma rĩrĩa ciringi yanjĩrĩirie kũgĩa na hinya against the dollar na currency iria ingĩ rĩ na thĩinĩ wa thĩ mabengi mothe twanjĩrĩirie kuma US Federal Reserve nginya European Union mabengi thĩinĩ wa thĩ nĩ manjĩrĩirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo easing kũgũithia the base lending rate koguo na ithuĩ Central Bank yumĩte kuma 13 rĩu mweri ũyũ nĩ last week rĩu irakinyire 11.25 rĩu governor akoretwo akĩmĩki inegene akauga nĩkĩ bengi na inyuĩ mũtaragũithia bei ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũkombera SMEs na private citizens mbeca nacio na nĩguo rĩrĩa tuongerera rĩ mũhanyũkaga na ihenya mũno no wonaga ta maguta mongagĩrĩrwo midnight na the following day ukagũra bei ĩrĩa ĩho na itekwarĩrĩria bengi rĩ bengi ndĩngĩhota kũreact immediately tondũ deposit rĩrĩa treasury bill rate ĩrarĩ very high rĩ bengi irakompitaga na thirikari kuoya deposits tondũ bengi itikoragwo na mbeca ciayo gũtirĩ bengi ĩkoragwo na mbeca ciayo bengi cirirayaga na savers koguo rĩ bengi cioire mbeca January February March at a very high cost for example 10% na mbeca icio nĩ ikombanĩire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũgũithie interest rate koguo it takes time na nĩkĩo Wambui kũratuĩka for the first time in makĩria ma kĩndũ mĩaka 15 na ni performing loans
cia banking sector si at the highest 16.7. Yani andu aria maremereirwo ni kuriha maroni bengi ni uria thogora urathiite iguru ri gutire kuonekana uguo. Actually todo wira ucio ni niguo ndutaga ina microfinance etagwo Dream Credit. Wambui no njuge without fear of contradiction, situation iria twinayo mwaka uyu ni njuru gukira hindi ya COVID. Mbere ya tuthiete muno nigetha tucokererie utwire niki gitumite tutigwo hau. Ndenda tuthi kuria mwena wa Molo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro niwe Joe Kimani kana Joel Kimani akorwo agitwira muikari wa Molo maundu makoretwo maikaire atia. Joe agikorwo ni urajigwa moroni wako. Nigatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Muthenya wa umuthi tugikiaririria uhoro wigie riera ria kiwonjoria kana riera ria biashara mwaka-ini uyu turatiriha wa 2024 na itegute mahinda gwenda kwaraniria na ahuri a biashara mwena wa Moro nigetha tukiguiria uhoro ucio gikoretwo mwaka-ini uyu. Korwo gikwiriria tu ukorwo gigitwira maritwa maku hihi riera ria kiwonjoria rikoretwo atia mwaka-ini uyu turathie kuinikiriria. Ndugithie gukama ng'ombe utegutwiriire. Thirikari ino ni okire na policy njuru muno ya maheni. Ithuĩ turutaga mbeca citu tugakomba maroni kana tukendia tucigo twitu twa mugunda mundu athie aige biashara. No toiga biashara kindu kiria tuonaga ni andu agwitia magoti magoka makahakura magetia ici mbeca magoti mahana. Mundu ucio agatigwo omite hau akirikia kuria magoti mwene nyumba agoka ni arenda rent we nawe ni urenda kuria ukona mundu ucio ni ona handu ha gutinda nyumba-ini ene tukahitania na mwene akahinga agathie ongo ni ekwandikite mundu umwe kana eri akamera okaiuna na kwao na njira nguhi na tiriri ino ni ngari ya kwamire gatagati ka barabara ndiri kundu irathie na ni kuru muno kwanja mwaka uyu wa 2024 ni wakorwo wi moru muno especially no do finance bill icio cia 2023 24 25 mauga ni makanja maracoka mararehia maundu macio twaregire na murango wa thutha na njira nguhi ni kuga biashara ni koretwo njoru muno twihokete o Ngai hihi tuga no ukorwo mwaka uroka ni ugukorwo gwikwegega. Nigatho ucio ni woni wa muikari wa Moro hingi kiaraniria nonge korwo gigikuhiriria tu korwo gitwira ni maundu mariko mamurituheire muno mwaka uyu uhoro-ini wigie uhuri wa biashara. Rora tu haria no geithie muthikiriria mwiroreri. Hari twajitagwo Samuel Macharia na ndi muikari wa Moro. Biashara ni ithukite muno to tari ukiora andu ba biashara ara makao mandikite andu ni mabutitwo wira muno tondu gutire na biashara riu andu acio ri nio tutegemeaga guka gutugurira na andu ni abute wira. Secondly tari wona ungitua kurora indo iria turagura cina goro muno to tari ungiura indo cia ngirita 60 VAT ni ta kwi 10,000 uguo ni kuona indo cirathi ciongereirwo cikai turagura wa kilo 50 kiria ngiri 5,500 riu wi ngiri akwi 7 riu ana wira uriko turakiruta na andu matire na mbia na gutire undu mareka tondu ona ndarari gwatiriri thirikari ino ri irathi gwetha mawira na nja na guku andu ni kubutwo marabu okorwo ni makambuni ri ni guthira marathira andu ni kubutwo marabutwo wira andu acio ni turitegemea acio marandikwo na nja uguo tu. Ni ngatho ucio ni uge wa aikari a mwena wa Moro na ni magikorwo na magigicakaya thogora wa iguru muno wa uhuri wa biashara guku bururi-ini muno makigiritithania na magoti maria mongereirwo. Ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri new studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho muno mundu ugwitwo Kimani. No kwe ihinda riri tukwamba tuikirie oro hanini tu ni tugucokereria na ndereti no thutha wa ihinda ritari kuraya. View Travel, Dream, Explore, Discover.
Aha, nitwacokereria tuthie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi na ta uria mundu gwitwo ST Wainaina uria ni mutaramu wa utonga wa bururi akorirwo agitutariria hau kabere ni uhoro wigie ngombo na kuria county-ini ya Moro ni twaigua andu makiuga uria ona matangihota gukorwo magithie bengi-ini icio gukorwo ati ni maroya ngombo ni tondu uria maundu mamarituheire na kugwo ST ni ukorirwo watwira ati mwaka uyu ni mwaka ni umwe wa miaka iri andu makoretwo makiremererwo ni maruni kuriha maruni na no nyende ututaririe niki gitumite tukinya haha. Netuge mundu a default mundu aremagwo ni kuriha roni niki tungitua mundu ucio besha iria kombire ndatwarire maundu maria atagwetete application iri tondu Wambui ndungithie gukomba roni uge urakomba roni rwa guthie kuriha ndawa ri ndungiheo koguo mundu andu aingi mandikaga working capital koguo wathie kuongerera stock ringi wathie kugura equipment ongoro ni murimi athie kugura gatinga kana athie kugura input fertilizer na mbegu cia kuhanda koguo mundu ni andikaga uria athie gwika na assuming maundu macio mbeca iria mundu akomba na divertiri mundu agucoka kuremererwo niki ukuremwo ni kuriha roni ni undu wa gitumi kimwe kihuthu muno angikorwo ndurahota ku make sales tondu andu aria ura expect moke magure toria muthuri ugwitwo Mwangi auga andu ni marahotaga kuria lunch na dinner na marariaga ngima hwaini makaria shafashi tondu ithe ndakire business ya guthia mili riu koguo andu ni reducete consumption yao ongoro ni family taru ciana ihingite maramenyerete kuguraga mugate uria munene riu ona rucini andu matirahota kugura mugate ucio riu koguo ri andu aria mahingurite dukana ni wathire wakomba 200,000 ri na sales ni cianyiha ri tondu andu aria magirirwo guka kukugurira indo customers matire na disposable income ri na disposable income ino yagire nikitoro ni Dr. Wachira disposable no income enyihire tondu magoti payers yuani ni manene na nitui andu aria mandikitwo formal employment in Kenya ni 3.3 million na andu 16.7 million makoragwo me informal sector koguo aria me payroll-ini ri ni maguthirwo payers yuan kuracoka NSSF irongererwo kuragia na chief ndikana ni chief kana ni SHA na housing levy icio ni mbeca iria iranyihirie take home pay koguo Wambui mundu uraheagwo 30 na mbere ya magoti maya kuongererwo angikorwo ni arainukagia 15,000 ri na riu ni cianyia ciakinya 12,000 ri na mundu wa nyumba ni ongereire ri transport ni ongereirwo school fees na medical ni ciongereirwo ri mundu uyo akanyihia consumption yake koguo ri andu aduka andu arothe me biashara ri sales igathie thi na sales ni cio waruta matumiri maku determinaga profit tondu thire kana roni rurihagwo na profit rugo koguo andu mara default ni undu wa gitumi kiu na nituge Jobadi CSO wa treasury aragenirie muno tondu within 2 months ni aramenyire thina wa economy wa Kenya ni uriku araugire ni uhoro muhuthu muno magoti na pending bills Wambui ni uhoro wake ha muno ati county government the first quarter ya this financial year ugo ni kuma July August and September pending bills cia ma county ciongererekeire na 12 billion cirari 184 kinyete 197 nayo thirikari nene ri kwaje yo niyo notorious iyo wite SMEs more than 800 billion koguo ri kindu about 1 trillion iria ciagirirwo gukorwo ige circulate nigetha andu acio makorwo makigura indo nigetha andu aria mathondekaga mutu na aria mathondekaga ngari na nduthi na indo icio ingi na andu aria mendagia ikeno ta muthuri uyu mundu akahota kunywa taska ithatũ akiinuka na nginya ona kanitha onongeri nginya na andu akanitha mihothi ni thiete thi tondu disposable income ni nyihite
koguo thina witu ni ucio koguo ri solution ni kuma ho thirikari no muhaka the government must have good manners yagura indo ikariha na ikariha on time na to national government ginya county government na riu ri uhoro wa magoti maya ri ni manyihanyihio taru twatuire tuinaga rwimbo runene na Dr. Wachira ne agweta ati uhoro wa affordable housing ri this should be a priority in Kenya todo almodi na ndo aria ngiri matire meto ni gwaka nyumba riu ndona ngatheti cio muthi thirikari ru manyumba ne manjiriirie kurika no matire na aguri riu ona marera andu ona ngwiciria Wambui reke tuhe andu business opportunity mundu athie mitambo-ini ya thirikari ri na atondo andu riu ngatheti cionekanaga online thirikari ne advertise ne renda andu marenda mawira ma commission agents uteithie thirikari kwendia nyumba cia affordable housing na ko afford koguo ni ona I made a joke toni ndi wa Nyandarua ri na engineer ni kurako affordable housing can you imagine a rural town ta engineer na miharati apartment no ta imagine nyume gwitu riri chua ngagure kanyumba kuria iguru ga studio mugondaini wa thirikari na mbeca icio ni cinjiganite hau riri chua ngure kiea na thogothanie kanyumba gakwa kega geguku thiti kuria muti iguru koguo ri mundu urenda gutuika agent wa ku manage affordable housing thirikari irakire nyumba na ndu ku manage koguo ni irenda andu aku manage riu koguo that's a business opportunity for 2025 koguo thina munene wa riera ria wonjoria rikirietitwo ni thirikari na thirikari no were tuteithia kweheria mihinge yo maundu macio mangi hini tugukiaria tugitiriha tohoro wa farafara na maundu mangi mundu gwitwo Njoroge ni ukorirwo ugitwira ati ona ruhonge rwa wendia uturire ni mwendagia ikeno ni mukoretwo mukigomerwo ni mathina no na andu makahinga biashara na hii kuri mundu ungiyuria hindiria a Kenya makorwo ati ni mararituhirwo ni muturire maundu ni maroneka matirathie hihi no ungikorwo ati kana aingi ao merikanaga kwirikanaga mathiaga irabu-ini mundu nigetha kugeria kuhuthahuthia meciria na no nyende utwire atiriri ungikorwo riria kwaritu handu mekurira kuri inyuire tinywe tungikorwo tugiciria ati ni inywe ringi biashara yanyu yambatirite. Thank you Orege. No kamura joketie kile kukonda gucoka o hare tuona mundu wa Naivasha na mundu wa Moro andu acio marorio ciuria very genuine wonjorio hana atia na warora athuri acio ni athuri maronekana andu maruta wira no ngene marakwira biashara haria kinyite ti njega ndakene bona wina tondu ni okaharia o haria ngwanjetie thirikari has to do something na no gwenda kuga kaundu kangi ga fegi riria gwatuika mbeca tukombe tuya tugakomba no ingeria Central Bank ya gwithia ngombo yo na ciringi ciganona fegi ndecokaga nathi ndikurukagia no gwatuika ni ongererwo immediately fegi ni kuongerera yongagera interest ya mbeca iria gukombete anyway tuguikara hau muno urarenda kuga ni ati ngwerie ndi chairman wa Barita na turendu 50,000 ongetara andu aria twandikite wira o times andu 50,000 andu 10 ala tuko twandikite wira in direct employment ni andu 500,000 but wega wa wira ugito mutho wa buna ni ngukwira na reke ngwira tumia ndamarutira ngufia 63% ya andu aria mendagia starehe Kenya ni atumia koguo ni wira mwega tondu gikora ni handu wa Mbui mari na Wanjiru ri na ari angiri ni wira mwega now he mwanjo wetagwo ni bwana Mwangi wa gwitu Murang'a ni ari ohoro wa mutu na uga riro roka kuria gwakwa kauri ngorona mukahara wetagwo Njogo Kimakia ria woka wa wekira kanyamari no nginya uria na gakima but now kira kiratugia ri nigetha kanyama kau karugwo ri no nginya karugwo na maguta wa mbere maguta macio makagia goro muno makiria nigetha karugwo ri no nginya kahuthire kindu gitagwo gas tondu riu ndwikiga nyama riuwa-ini nigetha ikihie gas wikagia goro makiria nigetha gekirwo nginya cumbi ucio kana mundu kwenda kunywa gacai ri nitwo ti andu othe makinyuaga kamunyweso
no nginya ugure kindu gitagwo cukari no ko mundu anyua cukari no nginya kuriria kindu gitagwo macani kana mundu waka ukona uguo murauga ati thirikari rauga inflation anga ni cokete nathi besa muhuko ithuĩ tũraruta wĩra tũgĩthiĩ kũgũra indo iria nĩgetha tũhote kũruga cigakorwo cina goro makĩria ngima nĩ njega tondũ ngima ũgwĩkĩra maĩ na wĩke atĩa no ngĩhena ngasi ĩratuĩka involved he kũria wa njũria rĩrĩa andũ mena stress rĩ mokaga kũrĩa tũkoragwo Wambũi-inĩ kwĩragwo mũndũ wothe nĩ endaga kĩndũ gĩtagwo social rĩrĩa waruta wĩra waku wanoga rĩ handũ ũgũthiĩ wĩikare thĩ ona okorwo ndũranyua gacai kana okorwo ndũranyua njohi nĩ tũhe andũ kĩndũ gĩtagwo DSTV andũ mone mũbira mawĩra maya maitũ nĩ twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo wifi kuohe mũndũ gũka kũ browse hena andũ mendaga gũcemania nĩ mwatinda gũkũ Wambũi nĩ mwatinda kwĩra mũrata wakwa gwĩtwo Mũcoki nĩ mũgoni tũcemanie handũ na mweta mũthuri ũyũ harĩa mũngĩona ha gũikara thĩ nĩ hau premises-inĩ itũ Wambũi nĩ mwenda gũthondeka ũthoni na tũtirĩiganĩra gwaku mũciĩ harĩa mũkuona hagĩrĩire nĩ harĩa premises-inĩ citũ in fact nĩ ndĩra kuga rĩu rĩrĩa mwĩna stress rĩrĩa muoka ona tũgũkorwo tũgĩtwo atĩ endia a starehe ithuĩ nĩthuĩ tũkorwo twĩ mandagĩtarĩ nĩ tũrahota kũmũthondeka ngoro cianyu nĩgetha wakinya harĩa waikara thĩ wanyua yaku ĩrĩ ĩtatũ ngoro ĩgeka atĩa ĩkahorera but kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ raw material wongerere maguta wongerere indo ciothe no nginya mũcuba ũrĩgĩa goro na in fact yo mũcuba tondũ twagĩcenjirie kwĩna andũ manyuaga wines na waini ũkĩnyua rĩ no nginya ũkorwo wĩna ngirathi ya waini ndigĩkũnengera waini na ngũnengera gĩkombe gĩa kũnyua cai ndigĩkũnengera bia ngũnengere kĩrĩnga no nginya ngũnengere ngirathi ũgũthiĩ kũmĩgũra ũmũthĩ na nĩ horu maũndũ marathũkanĩra ngirathi ũgũthiĩ kũgũra ĩna goro na material ĩhũthĩrĩtwo gũthondeka ngirathi iyo nĩ material cheap kwa ngirathi ona ndĩngĩthiĩ mweri ĩtakuĩte Wambũi tũmaũndũ tũngĩ tũrauga atĩrĩrĩ na nĩ kwenda mwĩroreri athikĩrĩrie mũno tondũ mwĩrori nĩ inyuĩ mũgũtũteithia andũ arĩa marahũra biacara ya kwendia starehe he kĩndũ nyingĩ gĩtagwo county government county government eciria kuongerera license nĩ ta kũhutio mahutĩtio magavana handũ wakorwo nĩ license mũno ngũraga kũrati ũrarĩha license ya rika ũkarĩha license ya single business permit ũkarĩha kĩndũ kĩretwo fire ũkarĩhĩra mũruti waku wa wĩra medical na nĩ county ĩmwe ũrarogota mbeca ici ciothe ũkona mũndũ ũmwe nĩ arĩha kuma 40,000 gũthiĩ na igũrũ haya ũrĩhĩte mbeca ici ciothe rĩ mathaa marĩa namo makwendia makũruta wĩra nĩ kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 nĩkĩ ũngĩkorwo ũthondekete kwaria ũhoro wama county government yambe gũithia license nĩgetha andũ mahote gũikara me biacara-inĩ yambe gũithia license thirikari nayo yũke ĩtũteithie na tũgũtũteithia gũtũteithia tũkũmateithia na ũrĩa tũkũhũrana na njohi ĩrĩa njũru tondũ rĩu mũthuri to nĩ arokaga hakwa aranyuaga Guinness ithatũ na tio Guinness tuĩke nyuagwo kĩrĩa aranyuaga nĩ ahotaga gũikara mathaa merĩ no kũringana na ũrĩa indo cina goro kana ũrĩa thogora wongerera na ino no nginya nyongerere no ikarire ndarĩka 20 ũguo egũka nyite kĩndũ kĩngĩ kĩa raithi ndenda nyambe ngũrenge hanini tondũ hena gathĩna kanini ka mũtambo no mbere ĩyo tũkwamba tũthiĩ kũrĩa mwena wa Juja tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigi nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra aikari mwena ũcio wa Juja marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa biacara ĩkoretwo ĩhana mwaka-inĩ ũcio Ngigi angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku imwe kwa imwe tauni-inĩ ya Thika ũmũthĩ tũrakĩaria ciĩgiĩ ũhũri wa biacara mwaka ũyũ wa 2024 nĩ gũthira ũragĩthira na haha ndĩna endia a mũkawa wĩtagwo Happy J no nyende twaranĩrie nao wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre mwaka ũyũ ũngiuga ũrahanaga atĩa thĩinĩ wa biacara ĩno ya wendia wa mũkawa hama rĩtwa njĩtagwo Irene Jerry mwene Happy J Kitchen gũkũ Thika biacara ĩrarĩ nditũ mũno mwaka ũcio mũno makĩria hakinyire handũ mbeca cikiura customer makiaga gũka kũrĩa irio rĩngĩ ũgakorwo wĩna customer rĩ ararĩa once na hihi
ukimoria maruga mararia rita rimwe niki ni kunderu wa mbeca ni mbeca matari kana ni irio ciagire goro maraiga ni mbia gutari maraiga ni mbeca gutari riu mundu aga choose kuria miru imwe Hihi tugithie na mbere mwaka uyu ngi inyu murerigirira ki na tutanamba guthie hau mwaka uyu ni umitite target ciaku uratanyite gwika atia mwaka uyu thiini wa hotelia nie hatiri undu mitite tigo go survive na biashara ni gukorwo ni mwaka wakwa wi murito muno ugakorwo nduri ringi na profit nyingi urona ni undu woguo customer makoretwo mateguka kuria mwaka uyu ngitwirigirire ki riu mwaka uyu ngigwirigirira maundu ni megukiagira na ri mundu agiko akihota ku meet targets ciake ni ngatho muno Irene no ukiingira hau urore customer uria makihana no nyende kurania kaire tuke haha unjire we ni nyonaga ugitwarira irio kuri andu ringi ma office-ini kundu gutiganite ikoretwo hana tia mwaka uyu ukoretwo wi murito biu tondu nona gutirari na flow of customer andu ingi marateta gutiri na mbeca ugakora ngina customer uramenyerete kumwendagirio muthenya rimwe urathie gakwira ti kwega ukaigua ngoro yaku yarituha ta na wita mwendia wa irio guo uraiguaga atia riria ringi customer akwira umuthi ndirenda kuria ndiguaga ndituheirwo muno no kaha niho ndirakiona kamushahara alafu ndakendaga kumenderia mushahara uguo kiumaku kogo mwaka uyu nwakorwo wi murito biu nwarituha uru biu nayo thirikari ungimira atia tugithie na mbere mwaka uyu ngi mungienda mwikirwo atia nigetha ringi wira wanyu uhutha ndiratanya kindu ta magoti ni makugwithagwithio nona tokorwo maundu ni makwagira tugeta indo cia supermarket uguo makitugwithagwithirie ni ngatho muno muthoni etagwo Mso ni undu wa ihinda riaku na uguo niguo gukihana na ucio niguo uge wa ahuri a biashara tauni ya Thika ino nayo ni station ya Inoro TV na nie njitagwo Moses Ngige. Asante sana turathi na mbere na guthikiriria uga waku kuma guku studio na nginya kuria matura-ini tugicokereria mwene ni ndina onjoria eri a migunda no horo wigie mutu kamutu nturiaga muno hakuhi oro muthenya bona Mwangi riria inflation ya gwetwo ri mwena wa mutu kana bebe ukoragwo ukihutio na inflation ino maita meri riria kwaura mbura andu monaga ta mbura ni kurehe magetha maingi koguo bebe igakora kana ukagena na kimera kiega kia bebe undu ucio ni ugututariria kana ni ukoragwo kinyihia thogora wa mutu na kaingi ni kirimo mutu utakoragwo giikuruka wa keri ni ria thirikari iraingirira kana stakeholders agi to thirikari tutari thirikari kaingirira kuga ni kuhe arimi fertilizer ya thogora wa thi koguo thogora wa kurima ugakorwo giikaikuruka kidogo undu ucio ukoragwo kihutia mwonjoria na muguri wa mutu na njira etari ate Thegio bwana Muchoki ni undu ore turathie twaritie na ne ndiraigua tu na ihinda ithaka muno makiria ibuothe both of us ni undu irago yaikio ikagie rigi muthuri ugwito chairman kana Simon no igua keria uhoro wa mutu geria uhoro wa mutu ndungikiro mai utwike ngima ni uri na gaci na maundu mari mangi mothe otogura urorio koria uria mundu kana uria biathara ya mutu itwika affected kwa ngerekano bwana Muchoki ni muyi bebe guku gwitu migunda no mikunderu na ngeri uhoro wa guku ndiraria muno makiria andu aria marathikiriria mugambo uyu ndiraria mugikuyu Central Kenya na migunda hindi ratwikire ya kundera ni muyi bebe nyingi turutaga mwana wa kuria ruguru kana Rift Valley na hindi ria wathi wagura bebe bwana Muchoki wamba kugura bebe thiringi 3,000 na magana meri kwa ngerekano 200 bebe igicoka gukinya kundu gweto Murang'a kana kundu gweto Thika ikinyaga 3,000 na magana 600 ciringi magana 300 cia mako bebe o bwana Muchoki aigirirwo ngari-ini niri na kindu gitagwo ses ya kundu gugwito na koneta kundu ta Naikuru kana Uasin Gishu igacoka gagioka county itagwo Naikuru ikarihiro niri na transport ya maguta na yagikinya nginya na ku iragithie destinations na koneta kuruta Kiambu ugithie kuingiria gwaku kana rori igithie kugera njira ya factory uthiaga gwakora mundu
era futi kayero and I'm so sorry to say that ndiyo ni kugwathire gwituika thirikari cia county ihuthire kodi ya karaya yero ni undu na haha ndaika-ini no tungiona mundu iraga futi kayero ni tukumenya omete county government igaicoka yakingira kuria ni kirina maundu maingi muno magikoragwo mekuo ni muramenya bururi uyu turagerera ihinda iritu thitima ndirarihika ni kuri aruti a wira ni kuri maratathi maria matumaga mutu ucio witwo mutu ndungi wita mutu maratathi macio ni kuri urathi ukaonda igoti urathi rucio umuthi wathi kwa muhindi wathiaga kwira abana mwana mwagi kama pana chukua we wacha mali ukaigwa ciringi 2 ni ciongerera ugagikuru kwina uhoro muritu muno bwana Muchoki mutu wacoka kurika na haha ndiraria ota bwana murata wako muno gwito Simon mundu tuyaine miaka mingi muno na ni ngukena muno tondu andu mamenyanire maria nake magacoka riu magakorwo ni athuri maathikiririo makiaria studio ni teno ni kindu gia bata muno tiramenya ni ate kurithi ni tondu ngioka gwiciragia tere bwana Muchoki ujitikirie gweti uguo ikai kanya mutu wahandire handu kariko turikoro twi bururi niko turagethwo muthi impact ino turafirukira handu ri ndagitari wathi sector-ini ya miakire bwana Wachira uhoro wa wonjoria no tonga ciama everywhere ukaigua gutiri mundu utaraigua muhinye ngoria tiriri ikai handu twathire twithondeka katiba ino itu tugithii tukihutia handu tutakumenya ni tukuhutia tutakumenya miaka teno turi ni tugakorwo twi haha ni tundu kwina ruo ruingi muno bwana Muchoki ni undu hindiria urutite mutu kundu gwito Murang'a ugitwara Kiambu ukariha na ni uraigua kwaria oro wa Murang'a uraria oro wa Murang'a tari muthuri uyu gwake gwitagwo kwa Njogo Njogo it's in Murang'a County no Njogo ungire gutairiria mundu haha no muheire direction ya Thika ugu mundu akiruta kindu kwa Njogo Kibakia muthuri arohuruka oro muthuri warutite wira munene muno na nitwitiaga nake muno ukirigie rui hau bwana Wachira ugakora gafutika kayelo hebia no thino yo wiku tukurta ni tundu hindiria urathi every county ukiruta kindu haha ugatwika ni kuri igoti ria county yo hekiruria kiu kingi woria ya kindu gigwito ya keri waiga thirikari nini gwitikania nani na thuri atu na haha na Wambui ni mugwitikania nani economy no teti ni kindu gitangitithanio itwaranaga uguo itwaranaga ihana ni mwana na mwana wa nyina ni brother na sister na ningurikana matuko magijirigite guka studio no ndaigire uteti umuigi kaidiri na tugithi gutiriha mwaka ni tukuhoya ateti itu manyihanyihie ni tondu riu ida-ini riri ria Christmas bwana Muchoki riu tu studio-ini ida-ini tariri miaka irariho andu ni uronaga mari andu acaja muku muno na maundu maingi muno ma preparations cia thiguku na Christmas no this time round kuthie maundu marathi magarurukite ni undu hindiria kwina uteti muingi muno na guku bara kuma leadership ya kuri iguru nginya guku thi ni kuri maundu maingi muno guku makorwo mahithikite makahithika ni kuri mwaria waria haria ngirikia ndigwa gweta uhoro wa nikigiratuma Central Bank igwithie bia no andu aya magwito kengi twathie gatheti-ini ndagitari ndaiko yothe turona marathondeka ma billions
billions faita irathi yongererekete ekari nguha irathi ikininaga ng'ombe na ng'ombe ĩrĩa noyo nguhĩ ĩno ĩrigĩrĩire rũciũ noke no irathi ikinyuaga tũgũgĩthiĩ kũ Egi bwana Mwangi tugutware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ studio tũthikĩrĩrie uge wa mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo kĩa Rware igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria na mũno makĩria mwaka ũyũ twerekeire kũinĩkĩrĩria Kamau Mwangi nĩwe mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu. Kamau, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno na ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ igĩrĩra rĩa biacara mwaka ũyũ ngũkorwo ngĩaranĩria na Michael Ngũnjiri ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Nyeri akorwo agĩtwĩra ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana mwaka ũyũ. Ririkana nĩ mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, magoti, ũhoro wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, akorwo agĩtũmũrĩkĩra hihi biacara yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Na Michael, twĩre atĩrĩrĩ, ũkĩmũrĩka biacara ũrĩa ĩhana kwa ihinda rĩrĩ na harĩa wambĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ January rĩ, biacara ĩkoretwo ĩthiĩte Marĩtwa nĩ Michael Ngũnjiri. Niĩ ngerio mwena wa biacara nĩ ĩcokete thĩ mũno kĩndũ ka mĩaka ĩrĩ ĩyo mĩthiru, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩrĩa magoti matarĩhagio goro mũno na rĩrĩa andũ matarũgamĩtio mawĩra na mĩrũrũngano na andũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndona ngendagia mbeca nyingĩ, no rĩu customer nĩ cianyihire mũno na andũ makĩnyiha barabara thutha wa magoti na andũ kwaga mawĩra. Tota rĩrĩa kwarĩ wĩra wa kazi mutaani nĩ twagũragĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo, na rĩrĩa andũ matarengagwo mbia cia nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mbeca. No rĩu kahinda-inĩ gaka mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteta mũno nĩ maica kũhinyĩrĩrĩka, wagi wa mawĩra, wagi wa iganda thĩinĩ wa Nyeri na wagi wa ũrĩmi thutha wa kũhagũka kwa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Rĩu biacara nĩ ĩcokete thĩ mũno na rĩu tũkaga ũndũ wa gwĩka, koguo nĩ tũngĩũria thirikari kinya ya kaunti yarahũre ũrĩmi thĩinĩ wa Nyeri na Nyeri ĩkote kũgĩa iganda nĩgetha andũ mandĩkwo mawĩra nĩgetha biacara ĩcoke ĩriũke ũrĩa yarĩ tene. Na rĩu bwana Ngũnjiri rĩ, biacara-inĩ ĩno yaku ya matunda rĩ, nĩoneka nĩ wendagĩtie matunda mĩaka mĩingĩ. Hihi imwe cia itũmi iria ũngiuga biacara ĩcokete na thĩ ũguo rauga ĩcokete rĩ, gĩkorwo arĩ kĩririkana nĩ kũrĩ nginya na mĩrũrũngano mwaka ũyũ? Niĩ ndingiuga thutha wa mĩrũrũngano ona thutha wa andũ kũrengwo mbia cia nyũmba na andũ kwaga kĩndũ mũhuko, andũ makaga kũinũkia na wagi wa mawĩra, nĩkĩo niĩ ndĩrona biacara nĩ ĩcokete thĩ, tondũ kwa andũ no makorwo na mbeca mũhuko no moke magũre na wĩra ũkũre, no rĩu tondũ gũtirĩ kĩndũ marainũkia mwe kinya payslip matirĩ kĩndũ, hau nĩho mbeca iragĩra na wagi wa mawĩra mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩte mawĩra biũ tondũ ndionaga ha kũroka. Na rĩu ta kĩhũrĩre mbica ya atĩrĩrĩ, mũthenya ũkĩringithania na tarĩngĩ ũrĩa wathondekaga mbeca mũthenya ũkĩambĩrĩria no gĩtuka kĩndũ ta mĩeri 5 kana 6 ũguo mĩhĩtũku? Kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo mĩhĩtũku nĩ ndona ngĩendia 5,000, no rĩu kũiyũria 2,000 nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ andũ arĩa mahĩtũka gũkũ barabara matirĩ na mbeca, othe no kũrĩra mararĩra. Na rĩu tiguo twĩrĩgĩrĩire gũgathiĩ. Thengiũ mũno bwana Ngũnjiri. Na ũcio nĩ Michael Ngũnjiri wendagia matunda haha taũni-inĩ ya Nyeri, agĩtũcorera mbica tu ya ũrĩa biacara taũni-inĩ ĩno ikoretwo ihana, na to yake tu, ahũri biacara angĩ tũkwaranĩirie nao hau kabere no ũguo maragĩteta makiuga atĩ mĩhuko ya Kenya nĩ kunderete na njĩra nene mũno na biacara nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria hathara, na mũndũ agakorwo akĩroka tu nĩgetha ndagakĩage gĩa kũrĩa. Nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a kaunti ĩno nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩthikĩrĩria uge wao. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Asante sana, thengiũ mũno Kamau Mwangi nĩ kwaranĩria na mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Twamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Nĩ ngatho nĩ twacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wainaina harĩ na kĩũria kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ kĩũria nginya mũcoki ndaigua kĩũria kĩgiĩ. Nĩ tũrauga mũno ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, no mbeca ciĩkũ? Ona niĩ no ndĩroria tondu warora institution cia thirikari, Kenya National Bureau of Statistics, tondu ĩyo nĩyo institution the source of truth ya ũhoro wa statistics, na Central Bank marauga economy mwaka ũyũ, nginya World Bank nginya andũ aingĩ makauga atĩ economy ĩgũkũra na 5.2. Kenya nĩyo economy ya Kenya nĩ ĩgũkorwo one of the leading economies in terms of growth in Africa.
Rĩu ũkeyũria growth ĩno ĩ sectors irĩkũ na nĩkĩ Kenyans matarabirwo ũhoro ũcio mĩhuko-inĩ yao kana akaunti-inĩ ciao na kĩ tondũ twarora nginya bengi-rĩ kũratuĩka rĩu for the first time andũ arĩa makoragwo na balances cia 100,000 gũthiĩ na igũrũ-rĩ for the first time nĩ iranyihire na maũndũ maingĩ ũkaigua statistics imwe irauga economy nĩ irathiĩ na mbere ukarigwo what is the truth. Nĩ tuge economy sectors imwe nĩ ikoretwo igĩkũra taruta sector ya telecommunication taru ona ũngĩrora kĩrĩa half year results cia Safaricom rate tondũ wekĩrĩ quoted na nĩ public information iri ukona Safaricom nĩ irathondekire mbeca nyingĩ mũno ukona ũhoro wa money transfer M-Pesa ũhoro wa M-Shwari na kĩ ũhoro wa gũtũmĩra data koguo kuri sectors cia economy ta telecommunication ikoretwo ikora tondu internet penetration na kĩicio nĩ irathiĩ na mbere no sector na rĩu tondu mbura ĩrarĩ njega na no aigua na muthuri ũrĩa Mila nĩ agweta mbembe nĩ iraumire 6,000 ciroka kũrĩ ndĩ iragwete nginya 2,500 koguo sector ta agriculture nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai tondu mbembe itina ciara ũguo nĩ ũndũ wa fertilizer ĩrĩa fake mbembe iraciarire ũguo tondu mbura Ngai nĩ aratũheire mbura rĩu koguo na maũndũ mangĩ taru muthuri nĩ atarĩria wega nyama no mwaka ĩkarĩo na kachumbari ikoragwo na gĩtũngũrũ kũrĩ ndĩ kĩragĩte goro rĩu nĩ kĩgwĩte nyanya nĩ igwĩte irauma ciringi 40-50 na maũndũ macio mothe ti intervention ya thirikari macio nĩ mawĩko ma Ngai na kĩo gĩa Kenyans koguo agriculture sector ĩgakorwo ĩgĩka wega nĩ ũndũ wa rĩera tondu rĩera ti rĩa Kenya kwanza no ririkane rĩrĩa toga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũreka wega kana indo nĩ ciaingĩha nake mũrĩmi akoragwo ehatĩka-inĩ tũronire kũrĩa mwena wa Moro mũrĩmi aragũrĩrwo kabici ciringi 1 koguo rĩrĩa yakinya gũkũ mũndũ ũcio kabici ĩrakorwo ĩkĩendio na ciringi 20 kuga atĩ rĩrĩa ithuĩ tũrona mwena ũyũ indo nĩ iragwa harĩ mũndũ ũrahatĩrĩrĩka harĩa thĩ rĩu ũguo nĩguo the nature of the economy na food chain ĩkoragwo ĩhana na nĩkĩo ũraigua rĩrĩa mwaigua inflation nĩ ĩragwa-rĩ inflation ĩragwa nĩkĩ mboga kũrĩ wambo-inĩ warika kũrĩ hĩndĩ mboga ĩrakinyĩtie ciringi 80 na ithirugo ona niĩ ndĩronire kanyamũ kau acio ona nĩega marendia ciringi 1 niĩ ngĩkũra-rĩ nĩ twaheaga mboga na ndĩwaigua ndĩ wake na ngobu ona ng'ombe nĩ ciaregaga kabici na ona wakama irio ukaigua rĩkĩnunga kabici nginya karati yani ũndũ ta icio koguo rĩrĩa mũndũ wa taũni tondu ona harĩ rwĩmbo rwainirwo kanda cia mũgũnda-rĩ nĩcio itũragia kanda cia taũni koguo rĩrĩa andũ a mũgũnda marateta nĩ ũrĩa maragũrĩrwo indo at a throwaway price andũ a urban centers marakena tondu naguo inflation ĩkagwa no nĩ waigua nĩ kũrĩ andũ matigwo matarĩ na mbeca mũrĩmi tondu mbegũ agũrire goro ndawa cia kũhũra kabici ĩyo transport na kĩ maũndũ macio magakorwo me maritũ mũno koguo mbeca ici ciothe tũrona cigagĩthiĩ kũ Wambui nĩ ũrakiuga corruption ũrĩa kĩnenehete mũtino ũrĩa mũnene wĩkuo mbeca nyingĩ twarĩha magoti macio tondu waigua nginya na KRA nĩ ĩrabunjire record first quarter nĩ marakinyirie trillion rĩu mbeca nyingĩ-rĩ andũ arĩa maraiya mbeca-rĩ maratwara nja makanyihia money in circulation na bũrũri wakagwo nĩ consumption koguo rĩrĩa andũ manyihia mbeca cia gũtũmĩra matuka-inĩ na biacara-inĩ consumption igakorwo ĩthĩ employment igakorwo ĩthĩ na mũico wa ũhoro taxes igakorwo ikĩnyiha tukiuge atĩa Wambui tondũ mwaka tũranyiha niĩ ngĩra Kenyans mũtigakue ngoro it is darkest before dawn koguo wongerere kiroto gĩaku 2025 dream bigger tondu gũtirĩ hĩndĩ tũgokĩra tũuhĩrwo coro tũrwo economy nĩ yagĩra na ngũrĩkia na quote ya billionaire wa America wĩtagwo Warren Buffett augire
riria andu othe matuikite ngurume toguo twi ngurume ri that is the time to invest. 2025 should be the year to invest. Tono igwa nyumba cina raithi, ngari radio raithi ni iria itahitwo na ki. Koguo ingira Kenyans tutigakue ngoro. 2025 should be a year of investment because there are opportunities. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina ST kana Samuel Wainaina, nĩ mũtaaramu wa ũtonga gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, no nyende ũtũhingĩre tabarĩra ya ũmũthĩ mwena ũyũ na ciugo ciaku. Thank you. Ndathikĩrĩria panel no mũno na andũ na twĩ nao na all the merit. But nĩ kwenda kũririkania mwĩroreri na twĩ nao gũkũ atĩ biacara ĩrĩa yothe tũrutaga ĩkoragwo ĩ chain. Wakũhe mũndũ ũrathĩa mũtu no nginya akorwo na chain ya arĩmi. Nĩ ũndũ yaruta wĩra wa mũkawa kana wa kĩrabu ndĩ na chain, andũ arĩa marehaga ngũkũ, mũndũ ũrehaga thabuni, mũndũ ũrehaga kĩ. No ngĩ mũrĩa wa biacara nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩraingĩra mũhuko. Wambũi niĩ ngwĩra andũ ũndũ ũmwe nĩ atĩ thirikari ĩno twĩ nayo na county governments angĩkorwo nĩ mekwenda tũhinge mawĩra no mathiĩ na mbere magĩtũragaga nĩ igoti. No ngũkorwo nĩ mekwenda tũikare wĩra-inĩ, igoti rĩa Kenya nĩ rĩgũithagũithio tafadhali from the county and the national government. Ndaigua mũrata wakwa aria ũhoro wa Safaricom na kĩ icio nĩ thamaki iria nene ciarĩa tũthamaki tũrĩa tũnini. Tondũ okorwo nĩ kĩndũ ta wifi na kĩ tũrarĩa ciringi kuma ngiri ithatũ na mbeca cia mũciĩ. Wakorwo nĩ thimũ wekĩra wifi kanyamũ kanini ũguo nĩ thirire. Anyway, ithuĩ Kenyans tũgũikara na mahoya, Ngai nĩ agũtũteithia tondũ mawĩra nĩ megũcoka. No nyingĩ the back lies with the government and the county government. Na ngĩrĩkĩria nĩ kwenda kwĩra customer itũ nĩ mũcimo nĩ hĩndĩ ya Christmas rĩu, nĩ ngwenda mũndũ harĩa arathiĩ kũhurũka okorwo nĩ kũnyua ĩrĩ ĩtatũ ngari nĩ atigane nayo. Nĩ ngũcoka nyende kwĩra andũ atũrutaga biacara ya starehe hĩndĩ ya thigũkũ teno ya Christmas nĩ gũkaga ageni aingĩ mũno akuma kũndũ na kũndũ. Tũmahe service njega na tũkorwo twĩ vigilant kũmenya mũndũ ũcio ũkĩe nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ na kĩrĩa nawe ũrendia wekĩrĩa ũrendia endia kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Reke tũhe customer itũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩndũ kĩrĩa kĩega. Na mũkũhinga mwaka ũyũ no kwenda kuga arata akwa arĩa mekũrwo nĩ nyũmũ haha nĩ tũcemanie harĩa Njogo tũtiagaga kanyama na gagũkũ na kĩndũ mũndũ angĩikũrũkia. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ageni acio tuma nao othe magĩtarĩria moritũ marĩa magereire mwaka ũcio. No tuĩka kĩa bata makĩria nĩ atĩ marĩ na mwĩhoko mwaka wa 2025 nĩ ũgũkorwo ũrĩ na maũndũ mega. Rita rĩrĩ ngũtware kũrĩa kana mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Mũchoki nĩgetha tũigue nao marĩ na marĩkũ. Kĩrĩkĩrĩria mwena ũyũ twĩna ndagĩtarĩ Crispus Wachira na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi. Twanjĩrĩrie naye ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mortgages nĩ ũgwetanagio mũno na andũ gũkorwo makĩgũra manyũmba na nginya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Thũgũrĩ ya mortgages ĩkoragwo ĩhana atĩa mwaka ũcio? Bwana Mũchoki na mũthikĩrĩria nĩ kweri mortgage na nĩ ĩkũragia bũrũri. Economy iria cianathiĩ na mbere na ikũrĩte mũno iria tũĩ nyingĩ mũno cikũrĩtio nĩ mortgage. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kuma independence kinya ũmũthĩ nĩ tũkoretwo na mortgage 30,000 30,000 mortgages. Igwe rakwĩra atĩa gĩtũmi gĩa harĩa tũkorwo tũrĩ harĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mortgage penetration thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No wĩcirie tũrĩ na population ya andũ milioni 50 kuongerera na penetration ya mortgage nĩ 2%. Irakwĩra atĩa atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mortgage nĩ koretwo ĩrĩ kĩndũ kĩritũ mũno na ũgakora ndĩrĩ na andũ mara benefit nĩyo. No reke njuge kũrĩ ũndũ Ngai akaga maũndũ mega tũtingĩteta maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ thirikari-inĩ ĩno tũrĩ thaa ici mortgage ĩrĩa ĩraheanwo at the moment especially nĩ ũndũ wa we ũrenda kũgũra nyũmba ĩrĩ thirikari yoete mbeca cia magoti maitũ igatwara kambuni-inĩ ĩtagwo Kenya Mortgage Refinance Company
na thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Mortgage Refinance Company ĩgacitwara thĩinĩ wa commercial bank gwĩka atĩa kũnyihia mortgage area interest at the moment bwana Muchoki na thikĩrĩria mortgage conventionally kuma commercial bank iri at 20.8%. No thirikari ĩno kũrĩ o kĩndũ kĩmwe ndingĩmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wake gũikũrũkia mortgage to 9.5%. No oigwĩte single digit interest iri interest ya mortgage nĩ kĩndũ kĩega mũno na haha no hũrĩre ndebe atĩ mortgage andũ aitũ tũrĩ na opportunity ya kũmĩ access kuma thirikari-inĩ ĩno na single digit ya 9.5%. Ndĩrauga ũguo tondũ ndĩna andũ rĩu mahotete kũbaindĩka ũguo thĩinĩ kũrĩa gwitũ Almond. Na waigua atĩ mabũrũri marĩa mangĩ makũrĩte ndĩrarĩ America hĩndĩ ĩno ĩngĩ na interest kũu nĩ 6.8 to 6.9%. Koguo tũrĩ range-inĩ at the moment tũra compete mortgage na developed economy kiasi. Na bwana Wachira tukĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ na gĩthomo hihi mũtabanagia nĩgetha kũmenyithia mũingĩ igũrũ wĩgiĩ mortgage na mũndũ tangĩhota mortgage angĩhota atĩa kũigithia ona andũ magĩtetaga nĩ ũtonga gũkorwo kunderete tukĩrĩkia. Thengio bwana Muchoki. Nĩ tondũ twĩna thoko nene gũkũ bũrũri-inĩ na tũrĩ na thoko nene ĩrĩa thĩinĩ wa nja ya bũrũri ĩrĩa ĩtagwo the diaspora community. Nĩ tuonaga nĩ ũndũ wa bata mũno gũikara tũgĩtrainaga andũ aitũ kũndũ kũrĩa kwĩna positive development na kĩndũ gĩgũmateithia magĩe na confidence atĩ no magĩe na investment cia real estate gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩrĩa kũrĩ na aspect imwe positive ta icio ta rĩu mweri 20 nĩ twĩtĩte andũ moke na harĩa Kabete wa Ngigĩ handũ harĩa tũrĩ na project ĩrĩho na tũgeta andũ a Kingdom Bank nĩ tio ataramu na maraheana mortgage ici moke marĩrie andũ mamere atĩrĩrĩ tũngĩgunĩka atĩa na interest ĩno ya 9.5 mamonie makinya marĩa bengi ĩyo ĩreka ũrĩa o mabatarwo meke ũrĩa akia nyũmba ta Almond mareka nigetha mateithĩrĩrie ũndũ ũcio na ndeto ĩyo ĩteithie andũ aitũ gũkũ na ĩteithie andũ aitũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora na tũgacokera ikinya rĩu ona tũrĩ ta association ya real estate ĩtagwo LESA tũgauga ona o mweri icio 20 hwaĩ-inĩ twĩtĩte andũ tũmere ũrĩa nĩkĩ mũgwĩka nigetha kĩrĩa kĩa bata thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ tũkĩoere na kĩmũteithie thĩinĩ wa investment cianyu cia real estate. Tukĩrĩkia bwana Wachira ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũingĩ tukĩingĩra mambura ma thigũkũ. Mũtigakue ngoro. Gũcokera njuge Ngai akũhe opportunity toguo atũhete ya ũmũthĩ. Ngai ena gĩtũmi gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Make a positive contribution, keep pushing on na wĩkĩre moko maku wĩra-inĩ. Ngai ndarathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ tũgwĩtia kũruta wĩra tũtineane moko marute wĩra. Thank you. Asante sana bwana Mwangi. 1 minute tukĩrĩkĩrĩria. Second that ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tukĩhinga. Thank you bwana Muchoki. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njuge nĩ thengiũ mũno makĩria na tondũ tũ mambura-inĩ ma Christmas yoe kanya we na Wambui na arata athuri atwĩna wa na ũndũ ũmwe na family yothe ya Inoro kana Royal Media. Asante. Mambĩrĩirio nĩ chairman na family yakwa na customers itũ ndĩmendithĩrie mahinda mega ma Christmas na taria arĩa maria mbere maiga njamba ĩtũragio nĩ mwĩhoko tutigũkua ngoro. Njugi atĩrĩrĩ bwana Muchoki njĩtĩkĩria njuge gaka gũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩ naguo tũthiĩ America tũthiĩ kũ gũkũ nĩ kuo thigira witũ rĩ. Thank you. Na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na ndikagarũrũka gwitũ Mũgĩkũyũ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ tũhoe Ngai atũgarũrĩre thĩna
na tuge mwaka toyo mwathani atuteithie thank you tutikanagie asante asante kiruga githemba kiu thank you muno ucio ni Peter Mwangi ni mwonjoria wa mutugo kuthini wa bururi wa Kenya tutugire kamutune kamwe imwe cia indo iria kana irio iria ikoragwo ikirio na gikiro kinene guku bururi-ini na nginya mwonjoria wa migunda wikeneta ndagitari Crispus Wachira turikiria hau na ni kurikia twarikie view tondu yo niyo tafarira ya muthia ya uge waku ya kwarĩrĩria uhoro wigie wonjoria mwaka uyu wa 2024 na gutuika muthenya wa rucio nginya muthenya wa Friday gutikire na uge icio ingi na hau niho tugagikorwo kana muthenya wa gatano nirio tafarira ya uge waku igakorwo igitiriho tugitiriha mwaka uyu no muthenya wa umuthi ria tukurehagira yigie biashara haha niho tugukorwo tugitirihera na tugacokia ngatho kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gwetikira gutwarana na ithui kuma riria twaruguririe tafarira ino ya uge waku tukihoka ati ni uthomete o kaundu makiria muno biashara ini yaku na tugacokia ngatho na kuri ariothe manetikira gukorwo magiuka guku thiini wa studio citu niguo gutigirira ati tafarira ino ni yakorwo igikinyanira ngatho cia mwanya tugekwendithiria Christmas njega no ni turicemanagia kuria mohoro-ini tugakwendithiria Christmas njega na mwaka mweru woiyirwo ni irathimo we ni wa bata nitau muruki wa mucoki hau ndigocokera gena Christmas njega tucemanie mwaka mweru thiini wa uge uyu wa muthi wa wonjoria no hena icio ingi nginya muthenya wa Jumaa no ni tugithi na mbere na kumenyithia mohoro uria maikaire ikuo wambo ciari guku studio thagathagite o wega nigetha kumenyithia maria tuli na muthiini wa Inoro mĩaraho